Mohoro tukumenyithie maria marahanika na njira nguhi. Ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni ukoretwo wi mwega. Nie na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina, na tukianjĩrĩria nĩ atĩ atongoria a mwahu wa Azimio nĩ mokĩrĩire na njĩra nene ciĩko cia tharĩkĩra iria ironekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatatũ ĩrĩa marauga ĩrabangĩtwo nĩ thirikari. Imwe cia ciĩko ici nĩ hamwe na gũtharĩkĩrwo kwa andĩki a mohoro o hamwe na kũhithũkĩrwo kwa indo cia andũ kĩũmbe ta mũgũnda wa Kenyatta na kambuni ya Odinga ya Spectre East Africa. No mokĩrĩire mabũrũri ma nja marĩa nĩ arata a Kenya nĩ gũkira kana nĩ gũkira makĩmera meyumĩrie na moe mũrũgamo wao igũrũ rĩa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. We condemn in no uncertain terms the continuous, planned, unceasing, brutal attacks on peaceful demonstrators by the Kenya police, resulting in serious injuries and loss of life. We also firmly castigate the indiscriminate arrest and illegal detention of our supporters and staff, who are being held on trumped-up charges, as well as the physical harassment and injury of members of the press corps. We hear the loud silence of our international friends, even in the midst of this mayhem that we saw yesterday and brutal police brutality that we have witnessed. The state unleashed goons on farms way off Nairobi and businesses way off the CBD. In that invasion, trees were uprooted and burned, and animals carted away and slaughtered under the supervision of the state. Business premises were stoned and broken into, and properties scattered away. Worse still, lives were lost. People were hacked to death with crude weapons, while others got shot with guns. Kũngĩ nakuo OCPD wa gĩcigo kĩa Ruiru Alex Sikondi nĩ atongoretie maabitha a borithi na a kambuni ya Northlands gũtabania birigiceni ya gũthũrima ikĩro cia wanangi ũrĩa ũratabanirio nĩ nyanake iria iratharĩkĩire mũgũnda wa famĩlĩ ya President Jomo Kenyatta, thengia ya gũtemanga mĩtĩ, gũcina mũtitũ wa mĩnyua maĩ na kũiya mbũri na ng'ondu. Mĩbaibũ ya gũitĩrĩria mĩtĩ maĩ ĩrathũkangirio na ĩrahũthĩrwo kũgayania mũgũnda. Aruti wĩra a Northlands marokire gũthũkangia mĩako ya mabati ĩrĩa ĩrakĩtwo nĩ arĩa maratharĩkĩire mũgũnda ũyũ, makĩeheragia mĩhaka ĩrĩa andũ mareĩkĩrĩire. Ithuĩ tũtionaga kabira iria ingĩ ikĩrũa wenyewe kwa wenyewe. O mũthĩ Mũgĩkũyũ no ahũthĩrwo attack kana aumize Mũgĩkũyũ mwenzake, na kwoguo mũndũ wothe ũraigua rũthiomi rũrũ ndĩraria, Mũgĩkũyũ handũ hothe arĩ, kana anyitaga ũ kana ũ mbaru, nĩ ekwenda ecirie, na mũndũ ũrĩa ũrakũhũthĩra ũhũre Mũgĩkũyũ mwenzako ũmũthĩ, rũciũ nĩ akahũthĩra mũndũ ũngĩ akũhũre wewe mwenyewe. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya ũiguithanio wa bũrũri Samuel Kobia nĩ akũmithĩtie ciĩko cia gũthũkia thayũ na indo iria irahanĩkire mĩena ngũrani ya bũrũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa ĩretĩtio nĩ atongoria ngwatanĩro ya Azimio na muoroto wa kũhinyĩrĩria thirikari yoe makinya ma kũgũithia thogora wa mũtũrĩre gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa marahinyĩrĩria Akenya. Akĩũria atongoria magĩe na mĩario ya gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte gatagatĩ ga thirikari na atongoria a mũng'ethanĩro. Kobia augĩte mĩrũrũngano ĩno ndĩbatiĩ kũhũthĩrwo nũũ kana nũũ kwĩrĩhĩria na gũthũkia indo. CSC was created following, of course, the very unfortunate historical incidents of 2007-2008. And preventive measures clearly is part of our mandate. And we want to state very clearly that, yes, we are monitoring the utterances, some of which we have received, and we are analyzing that. You know, as NCIC, we do have, we investigate what has happened. So what we are doing is that we are following utterances that have been made more recently by politicians as well as by others, because it's not only politicians. And then we will do the due process that requires that we investigate with someone, and then after that we recommend for prosecution. Tũrĩ o riboti-inĩ icio cia mĩrũrũngano kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa yonekete hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa rĩu ĩhanĩkĩte mĩthenya ĩrĩ harĩ kiumia, mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Elijah Memusi augĩte harĩ bata atongoria magĩe na mĩario ya gũcaria thayũ. Memusi arauga mĩrũrũngano ĩno na hathara yayo ingĩkinya mũthia o rĩrĩa President William Ruto angĩgĩa na kahinda ga kwaranĩria na mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere ũrĩ na thayũ. Yanahitaji mazungumzo, dialogue, dialogue, dialogue. Hakuna namna ingine. Polisi kutumia nguvu sio suluhisho. Yale ambayo yanaongelewa na vinara wa Azimio, Rais Ruto aweze kupata kikao nao viongozi, sababu wakiendelea kuvurutana, huyu aseme maandamano kila mara mbili kwa wiki, ule aseme siwezi zungumza na wao, wananchi wanaendelea wakiumia. Uchumi wa nchi hii umeharibika. Viongozi wateremuke kule juu mahali wako, waone wananchi wanaumia. Tũgĩtigana na icio cia mĩrũrũngano tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũbango-inĩ wa kũhukia mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui na nyau kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga, ministry ya ũrĩmi na mahiũ nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũtheca ngui na nyau kaunti-inĩ ĩyo. Mĩhang'o-inĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ John Gachara itũũra-inĩ rĩa Kangai Mwea maugĩte muoroto wao nĩ kũhukia mũrimũ ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra matũũra mamwe. Thirikari ya Kirinyaga nĩ yanjĩtie mũbango wa gũtheca ngui na ndigiri matũũra-inĩ ma Kangai Mwea nĩguo kũhukia mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui na nyau. Kũringana na minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Kirinyaga John Gachara, mũbango ũyũ nĩ njĩra ya kũgitĩra mahiũ hamwe na andũ. Ũhoro wa kũ-vaccinate ngui na tũnyau area ĩno ya Kangai, na wĩra ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere kaunti ng'ima, tũrĩthiaga o wodi o wodi tũkĩnyitanagĩra nĩgetha tũhote kũgirĩrĩria mathĩna marĩa mangiumĩra ngui cingĩtua kũrũma andũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Karĩmi Gĩcangi augĩte he bata wa kũhukia mũrimũ ũyũ kaimana matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Ũmũthĩ tũratheca ngui na nyau kũrigĩrĩria mũrimũ wa ngoma cia ngui tondũ nĩ ũkoretwo mũingĩ mũno Kĩrĩnyaga, especially area ĩno ya Kangai ona kũndũ kũingĩ Kĩrĩnyaga, no gũkũ nĩkuo mũno na tweka stande itũ tũrona kwĩna ngui nyingĩ mũno ndwaru, ngui nyingĩ citirĩ, tũrauga reke tũthece ngui nyingĩ ũrĩa ciahoteka na tũrera andũ marete ngui ciao tũmathecere. Mũingĩ naguo nĩ ũkenereire mũbango ũyũ makiuga nĩ ũkũmagitĩra na ũgitĩre mahiũ mao. Ngũretete ngui ĩno yakwa tondũ nĩ ĩrũmaga andũ mũno nĩketha ona ĩngĩkĩrũma mũndũ ĩ ndakarware. Thirikari nĩ ĩrabangire cindano cia gũthecerwo ngui, ũguo mũndũ o wothe nĩ agĩrĩirwo kũrehe ngui tũrigĩrĩrie maũndũ ta acio tũronire. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Ndwati. Tuthiĩ kũrĩa Gatũndũ kũrĩa andũ 1200 a wodi ya Cania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio. Irio ici iheanĩtwo nĩ MCA wa gĩcigo kĩu Joseph Mwangi ũnyitanĩri-inĩ na andũ a wendi mwega kũrũmĩrĩra makaya ma aikari ma wagi wa irio. Andũ akũrũ nĩo marongoreirio makĩria ũheani-inĩ ũcio, arĩa moigĩte kũrĩ na ũnyihu wa irio nĩ mathĩna marĩa maragũmĩra kana maramagũmĩra ta wagi wa mawĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩrakoretwo kuo mbura ĩtanoira. Na ndĩahotire ku approach arata akwa arĩa makoragwo mena nja a itũra rĩrĩ, arĩa makoragwo mahũra biacara gũkũ, twahota gũka na irio cikũigana andũ kĩndũ 1200 ndamahe irio mũthĩ. Mathĩna marĩa me kũndũ gũkũ nĩ maingĩ mũno tondũ ona mathiĩ matuka-inĩ gũkomba matirakomberwo, koguo kwĩna andũ marararĩra nĩ kwaga irio na matirahota gũkinyĩrĩka. No ndĩrakora ta itũra rĩrĩ ritũ kũrĩ andũ marararĩra matarĩ na kĩndũ kinya gĩa kũrĩa, ona korwo no mũndũ mũnene no oke door to door kana atũme andũ ake nĩguo angĩmenya kwĩna kĩ, kwĩna ng'aragu nene mũno. Ciana nĩ ihũtire na ndĩraiga mbere ya Ngai andũ mararĩa just only one meal tondũ tũtingĩhota ku afford. Kũngĩ nakuo coach wa Harambee Stars kana tuoe riboti ĩyo rĩngĩ, timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars nĩ ĩrĩkĩrĩirie meharĩria mayo mbere ya gũthimana icoka na timu ya bũrũri wa Iran Tehran. Coach wa Harambee Stars Jean Firat augĩte mbĩtĩka ĩno nĩ ĩgũteithia Stars gũcokereria mũbira-inĩ wa magũrũ makĩria ya mwaka na nuthu kuma rĩrĩa Stars magathĩkĩirwo mũkana nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FIFA ũrĩa watũmire mage gũthaka mũbira wa magũrũ kuma hĩndĩ ĩyo. Anake aya a Firat marang'ethanĩra na Iran mbĩtĩka-inĩ ĩno ya kĩũrata kwanjĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ mathaa ma gũkũ bũrũri-inĩ. Captain wa Harambee Stars Michael Lunga akĩũria akenya metĩkĩre kũnyitĩrĩra Stars. Therefore, I think the whole trip is experience for everybody to get better. This means not only what is going on the field, also outside. Most of the boys forget to play together. They see each other first time in the camp. So this is all the process we have to pass. We are going step by step, and our aim is that everybody knows it's not friendly games. Our aim is to go to AFCON and later to push for more good results at the AFCON and maybe also for the World Cup. Of course, Kenyans, we want to ask them to continue supporting us just the way that they've done before. And, you know, after 1.5 years, we are back playing in the national team, and it feels amazing. So we are hoping that they continue to support us back at home, and also us as players, we are going to try our best, you know, to try and produce positive results, and you know, we can continue growing the Kenyan football together. Riboti ĩyo ya timu ya bũrũri Harambee Stars nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo maya ma thaa 10, no rĩu twathiĩ gũkũharĩria mangĩ maingĩ marĩa ũgũkorwo ũkĩreherwo Inoro hwainĩ na Inoro thaa 3 nĩ Gathoni wa Njihia manyitanĩire na Mũriũki wa Mũcoki, na ndũkariganĩrwo mũthĩ noguo gũkoragwo na tabarĩra ya Taũkĩrwo. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, ngwendithirie hwainĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.